Waruguru anĩrĩire thama yake arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki akiuga nyũmba ĩrĩa ararĩ ndĩraikarĩka nĩ thogothogo cia ũtongoria ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia kĩama kĩa Jubilee. Even for the 2 years I've been in Jubilee, hii watu hawajawahi niamini. Ukiingia kwa ofisi wananiita tangatanga. Nikifika mikutano hata nikiwa na wao wananiita tangatanga. Mũmbunge ũyũ no agathĩrĩria rĩciria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa wonanĩtie itanya rĩake rĩa kũgĩa na mĩario na mũnini wa President William Ruto itemi-inĩ rĩa kũgĩa na ngwatanĩro ya ciama ici cierĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022. Tunataka uingie tuunde serikali ya Hustler Nation na wewe, na kukaribisha, na ikiwezekana kuja unipeleke Hustler Nation next week, tuende tubadilishe kombia na wewe utakuwa principal ndani ya chama ya UDA under the coalition ambayo Mwenyezi Mungu atatusaidia kutengeneza. Kũngĩ nakuo atongoria kĩama gĩa kĩũteti gĩa TSP kaunti-inĩ ya Kirinyaga morĩtie thirikari yongerere kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kĩgĩna nĩguo kũhotithia andũ aingĩ na makĩria andũ ethĩ kwĩyandĩkithia. Ritũ tũrera thirikari ĩtĩkĩre gũcoka harĩa yacokire miradi ĩyo ĩngĩ ĩrĩa yekagwo ĩtũrutĩre mbeca nĩgetha IEBC ĩhote gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Niĩ rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre tu gũbandi IEBC nĩgetha ĩgũthiĩ na mbere na gũtwarithia ũhoro ũyũ wa woithia wa kura. Amemba a kĩama gĩkĩ arĩa magomanĩte mwena wa Kianyaga Gĩcũgũ maugĩte atĩ kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra tabarĩra iria ingĩ, mũbango wa ithurano wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene makĩria na njĩra ya kũhe IEBC kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria mĩbango yakĩo na makĩria wandĩkithia wa aikia a kura. Thirikari no nginyagia ĩrũgamie maũndũ amwe yethe mbeca iria ikuneyo IEBC nigetha mabote kwandĩkithia kura mweri ũngĩ ũmwe ũguo maratanya mweri wa kerĩ. Koguo kũu thirikari ĩraruta mbeca cia maũndũ aya mangĩ monde, kũu yarutĩte mbeca cia BBI cia maũndũ acu mangĩ monde, nĩ thioku ĩtwethere mbeca cia gĩthurano. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Twajiamini sisi kama after hii twajiamini.